Thengi muno urakorwo kinyamukire wega kuma gicigo-ini kia ubunge kia Mukurweini guku ni itura-ini ria Giathugu na mubunge wa gicigo giki wakiri John Kagucia ni rathi na mbere na gukorwo agikinyiria basari cia mathukuru ma secondary kuri aciari na arutwo aria makiri mathukuru. Tukorwo nake na njira nguhi biu agitwire hihi basari no ni ya muigana wigana atia na igukorwo igiteithia aciari na njira iriku. Thengio muno. Basari itu muthenya wa muthe iria turaheana guku thiini wa Ruge Ward ni milioni 7. Turaheanire milioni 7 kuria Mukurweini West muthenya wa ira. Tuko tukiheana milioni 10 kuria Mukurweini Central tona ni ward hana ta ward igire nene muno na ni turi na ingi tukuheana kuria Gikondi. Koguo ni turi na makiria ya milioni 35 iria turaheana thiini wa wiki ino. Ni turi pia na mbeca ingi tuko tukiheana cia cukuru cia day secondary schools na cio cigukorwo irio hakuhi milioni 30 na pia ni turi na githomo kia andu a boda boda aria tugukorwo tugithomithia maundu megie nduthi na kumahe licenses na guku Mukurweini rita riri licenses iria turaheana tutikuheana iria itagwo waiting kana iria tarikitie kuheanwo iria ya final license iria ikoragwo ina nginyagia smart card iyo ndio tuko tukihe andu a guku Mukurweini. Koguo wira turaruta muthenya wa muthenya wa basari na andu ani metereire tondu tura support uhoro wa githomo makiria na nigetha andu aitu gutigatuike kwi mundu ona omwe ungikorwo akiurira kana akiaga guthoma ni kwaga support na uguo muthenya wa muthenya twina aciari aingi aha na nimegukorwo makibenefit na basari iyo. Thengi muno ngogenani na Mheshimiwa John to na kiagitwire hihi maundu megie basari na tunete gukirwa ati no ciko ikinino na itoro kuri thirikari cia county. Undu ucio monyitaga baruta bunge ya Senate. Horo cio ni ukoretwo kiariririo no kire kiaragiririo thiini wa Senate ni kana no tunyithithanie basari cia mithemba yothe tucirehe hamwe ciana citu ithomaga itekuriha ona 10. No angikorwo ciana no irirehaga bithi ni ndinginyita mukono uhoro wa kigina kia basari kweherio CDF-ini tondu kingiehera twina mutino wa kingituika giatwarwo gwi thirikari nene no hakorwo na thina gucoke gutuike te matura maitu riria twaregana na uria thirikari nene irenda ciana citu no ciagage basari kingikorwo kigina kirathirwo kuria Nairobi na kwoguo ni no nyende kigina gia CDF giikarero matura-ini maitu constituencies getha riria turatwarana wega na thirikari kana tutaratwarana na thirikari andu aitu magakorwo makioya basari makiona basari. Thengi muno gongi murekererie nigetha ngongeni na aciari a hoguo no nyende ukebina ritwa riaku na ukijira hihi kigina giki mukoragwo mukio kia basari gigukuhatira we muciari na njira iriku. Nikitagwo George Kagema kuma Mukurweini ni basari ni tuteithagia muno na no tuhoe Ngai ndikanarutwo kwi thiini wa MP tuturena guku tondu ni tuteithia ciana citu ithome turi arimi anini turi ma mbeca nini tungichunwo basari thii gwi thirikari ndigututeithia tukuhoya Ngai turi kwi MP. Ndingera kwira thirikari ati kigina giki gia CDF gikorwo gikiongererwo na gikorwo ati mwana o wothe ringi ni arakinyirio ta kuma 15,000 kana 10,000 ciongereirwo ni tondu ici tuheagwo ni tucokagia ngatho no tuhoe muno ciongererwo kigina-ini kia CDF. Kigina giki kia basari ri kirandeithia tondu ndi murimi munini na ndihotete koguo ndaheo mbeca ici cia basari ri ikahota kundeithiriria guthomithia ciana. Mbere njuge maritwa makwa njitagwo Mase wa Njiro wa Kirasi ni no njokerie muhecinia itu ngatho muno ni gukorwo agituhe basari thiini wa Mukurweini tondu teithwe turi arimi anini kana turi aciari aya anini ni tukoragwo na moritu maingi muno tondu ringi ni urarera ciana ni urarima ni ureka maundu maria mangi no ria twaheo basari kanyamu kari orona ni urahota kugurira ciana ciaku irio na nguo na ndu ri ingiuga basari ithii na mbere na kuongererwo tuheo mbeca nyingi tuongererwo biu nigetha ciana citu ihote guthoma. Thengi muno no akigwira kuma kuri aciari na kuma kuri mubunge wa Mukurweini John Kagucia na senator wa kuria county ya Murang'a John Nyoto magitariria bata wa kigina giki kia basari na aciari magakiuga ni undu wa thina wa kana kwambatira gwa thogora wa muturire. Kigina kia basari ni gikoragwo na uteithio munene na kuma guku Giathugu guku ni gicuni kia ubunge kia Mukurweini ni Ngetwo Theuri wa Mbogo.